the camel to produce the meat. Nĩ kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa athondeki a irio cia mahiũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi na kũrehe hamwe anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ĩno. Na kuona kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ arĩmi makoretwo magĩteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ na ũrĩmi Jonathan MWEKE nĩanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũgathĩka nĩguo kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ. Non-optimal transport, storage, production and application practices, as well as the lack of feed quality testing facilities. These obstacles do not only apply to the feed production side, but also to farmers that utilize feed. Farmers are often not aware of the benefits of using high quality feed and do not realize the fact that high quality feed is in the long run cheaper than mixing their own feed. Oho MWEKE nĩaugĩte thirikari nĩ gwetha kĩhonia kĩa mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire athondeki a irio cia mahiũ, mamwe mamo arĩ magoti ma igũrũ ma indo iria ihũthĩkaga harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ, akiuga kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka honge cia thirikari ya ũrĩa magoti maya mangĩnyihio. Complex problems demand a holistic approach where strict boundaries between scientific disciplines must recoil before the demanding goals set by the scientific community, the state, and the users of the technologies. The establishment of integrated teams for evidence-based policy making should be a growing practice in our region. From this workshop, we expect policy dialogue and dissemination. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athondeki a irio cia mahiũ akĩfema nĩwe Joseph Karuri nĩ athingatĩte thirikari kũhĩtũkia ũthondeki wa irio cia mahiũ cia GMO nĩguo gũkinyanĩria ũnyihu wa makĩria ma tani milioni 55 cia irio cia mahiũ ũrĩa bũrũri ũkoragwo naguo. We are all encouraged to actively participate and ask questions and share your perspectives. As we embark on this journey together, let us remember that our ultimate goal is to enhance food security in East Africa region. Nearly half of the available feed, about 46%, is lost to post-harvest losses. Karuri nĩongereire kuga kũgathĩkwo kwa mĩbango ĩno nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia sekta ĩno kuona nĩ ĩkoragwo na itemi nene harĩ ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.